Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Hĩndĩ ya igongona rĩa kwambatĩria ngathĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Peter Gĩtaũ atuĩke mũrũgamĩrĩri ndundu-inĩ ĩno. Athuri aya matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ mũthikabu Cyrus Kithaka nĩ mokeire atongoria arĩa makoretwo magĩũkanĩrĩra mũingĩ-inĩ makĩheana mũhiano na gĩko kĩa mũthenya wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku kũrĩa gavana wa igũrũ augĩrĩirio nĩ gĩkundi Kenya nake hĩndĩ ĩrĩa arugũragia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kwĩna andũ mararuma atongoria na mũtongoria ndorotagwo kana akarumo ũngĩkaruma nyũkwe na thoguo wagĩrĩirwo nĩ gũkua. Rĩu ciana citũ cia Kirinyaga tondũ nĩ ciana nĩ anini ti athuri nĩ tũraregire maruma gĩa atongoria ta mũcemanio ũrarĩ Kagumo andũ makaruma county governor mũndũ mũthure. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa tene wa Mwea Peter Gĩtaũ nĩ orĩtie atongoria othe kũheana gĩtĩo ona thengia wa ngũrani ciao cia gĩũteti amu mũingĩ wa Kirinyaga nĩguo wĩna uge mũnene harĩ arĩa makenda mamatongorie. Kuma ũmũthĩ Kirinyaga nĩ ikorwo kĩndũ kĩmwe na atongoria arĩa mathurĩtwo tondũ nĩ ithuĩ twamathurire nĩ metĩkĩrio marute wĩra wao na haro na njuganĩrĩrio na mbara na ũhũhi tũngĩhoya ithire thĩinĩ wa Kirinyaga nĩgetha andũ arĩa mekuo nao makorwo mena kĩhinda gĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũtathurĩtwo na akaheo wĩra wake arute nĩ ambe arute wake agĩcoka kũrora mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gavana wa igũrũ augĩrĩirio nĩ nyanake rigiritanagio na mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Mũtira Kĩnyua Wangũi hĩndĩ ĩrĩa ahingũraga thoko ya Kagumo kũrĩa maabitha a borithi macokire kũhoreria ndũgamano ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.